urahota Egypt ucio ni hotani munene ungigwa ati hau ti ucindi wakwa ndi nyuike aya tiwe asa turi andu ingi tondu program iyo ya Kang'ata Care ni unyitaniru wa andu ingi muno njiririe na andu atuta wira na thiini wa executive twina CC ugwitwa Dr. Mbugwa twina chief officer twina director wa medical services ugwitwa Dr. Mburu twina head of nursing ugwitwa Salome na andu angi wa the assembly nio mahitukirie policy iyo oso makiria andu aria tutungataga na program iyo wetha ni andu aria tuhete kadi icio magathie thibitari cikamateithia kana iria kwahurukwo familia tunyitagirira na kanyamu kau kanini tumaheaga tugathomithia ciana cia ndigwa na atumia kana athuri aria matigwo koguo ingenda kuga ucinda kuu gwitu utikono tari gwitu kono ni kwa andu acio othe. Good. Mubango uyu wa Kang'ata Care hihi wena andu taigana ugu account ya Murang'a na kuma ndamo wambiririe huthirite ta mbeca cigana? Mwaka wa mbere twanjiririe na micii 20 tukiasi mushumo wina andu ta andu ana cini andu 8 then mwaka uyu wa January 2024 tukidabu mayukado akwi 40 koguo cini andu ta 160 no wega njuge o mwaka ni tuka recruitment na tumikaga na phase igiri wa mbere aria meho tukamera meke renewal meruhie tondu kwina andu mathamaga Murang'a kwina andu mahurukaga kwina andu toma kadi magabata wayo tondu imatina mehuthira mwaka mugima koguo ni twendaga kwamba kumenya acio meho no renda kweruhia na ndogo gutora ni turekire exercise iyo na niyo tureka kindu gitagwo mean testing ni uthie urio ciuria nigetha kumenyeke ukuriha premium igana atia koguo thiini wa andu acio 40 micii 40 kurumire kindu micii 22 koguo andu 18 micii 18 ndi naumira na ni undu woguo ni troire slots icio turacigania na primary citu ciothe cia Murang'a 513 koguo primary ina slots 34 na nikio twetanite next week muthenya wa Tuesday andu makumira na njuge program iyo aikowe no hoti ndaguthaitha ndukanumire aikoro nduri murwaru ndukanumire tondu program iyo itangetaga andu aria arwaru koguo uriogoka next week Tuesday kuyandikithia riu slots icio cironekire one akorwo na gibandi onanie ko ni Murang'a wa keri akorwo ni mundu wi murimu umugiaga na anakoma nginya wodi yatetaga chronic ailment na inpatient anakoma wodi wa gatatu akona maro mashifu makuga mundu uyu ni ari thina wa tuthende na hinya koguo ri acio no tutukenda maumire next week Tuesday tukiandika riu andu acio magoga kuyuria slots icio cironekire tweka renew gukinyaria riu ungiwa muthirite mbia cigana na mubango uyu? Mwaka uyu urenda guthira turahuthirire milioni 250 million shege uko ci 320 no nitondekire marwa tukira SHA NHF yathira ithui ni tugu shift tuige thiini wa SHA koguo ikirugamira mweri wa October. Hihi thirikari nene ni kwariirie ukimateithiriria na mataro maoria magitwarithia na mbere no ya wereto Taifa Care? Amwe ni majuragia ciuria no ngwihoya ona aria magite guka kunjuria ime na ugi wa guyuka na meciria mao ndikwenda kuingirira maundu mao. Haya Governor Kang'ata uroneka maundu maria ureka thiini wa county ya Murang'a turarongoreria muno andu aria meharia thi andu aria hinyereriku muno ni uturo nike nigo kwagirire na nigo turanagira hindi ya campaign ati tukarora mundu ucio withi oko ni mwanake tocio kana muiritu utena wira utena skills tukamuhe kindu gitagwo Murang'a Youth Service okoro ni mundu ucio murwaru ne utena hoti tukamuhe kadi okoro ni
kwa mũhuano inua mkulima arĩmi arĩa marĩmaga iria na maembe. I think maũndũ macio nĩmo marĩa tũranagĩra na ngwĩciria kĩhoto nĩ atĩ weranĩra kaũndũ ona angĩkorwo ndũkũhingia igana kwa igana tondũ ti kuga atĩ maũndũ mothe mathiaga ũrĩa ũngĩenda no kageria arĩa Ngai agũkũhotithia. Nĩguo reke tũthiĩ ndeto-inĩ ingĩ tũkuonete o rũcinĩ tũkĩmuramura magathĩti na Njoroge wa Gĩthĩnji. Ndeto ciuma ngathĩti-inĩ ya Daily Nation cia ngucanio ho gatagatĩ ga thirikari yaku ya kaunti ya Murang'a na kanitha wa Salvation Army. Mũgũnda wa eka 960 na kĩndũ wĩ harĩa mũhaka-inĩ wa Kiambu na Murang'a. Ndeci nĩ kũrĩa kwa Del Monte. Kaĩ mũratunya kanitha mũgũnda gavana? Aca ithuĩ tũtingĩng'ang'ana na kanitha tondũ nĩ tũhete Salvation Army gĩtĩo na njuge mangĩkanerehe search ĩronania mũgũnda nĩ wao ithuĩ tũtikamoria tondũ mũgũnda ũyũ wa mũndũ nĩ wa mũndũ na nyende makarehe search nĩngakena nĩngamasupport. Kerĩ ndarora mũgũnda ũcio ũragwetwo wa Salvation Army na ndarora namba itũ itiratwarana koguo ngona hihi na Ngai ũndũ ũngĩ mararia ũhoro waguo ithuĩ tũraria ũhoro wa mũgũnda. Nĩ namba irĩkũ citaratorana mũnene? Iria Salvation Army rauga mũgũnda nĩguo wao na mũgũnda witũ nĩ ndĩrona hena ngũrani tondũ namba citũ citiratorana. Njuge nĩgetha heane history ya mũgũnda ũcio Murang'a County na twende Ngai atũteithĩrĩrie kĩgĩna gitũ kĩongongerereke no tũtikwenda kuongerera magoti he mũndũ wa kawaida mũtumia ũcio wendagia thoko kana mũndũ ũcio koragwo na nduka kana mũhũri biacara tũtikwenda kũmoria no tweũria tũkuongerera mbeca cia Murang'a nĩ tuonire rĩciria rĩega nĩ twethe mĩgũnda ya county ĩrĩa ĩkoragwo ĩtarĩ moko-inĩ maitũ kana ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ andũ angĩ matakũrĩha mũingĩ wa Murang'a mbeca. Na hau nĩho twathire tũkĩrora mapu citũ tukiona he mũgũnda wĩ hakuhĩ na BAT Thika wĩ mwena wa Murang'a witũ wa county na mũgũnda ũcio niĩ ndionire rĩtwa Salvation Army ndonire warĩ wa mũthũngũ ũgĩcoka ũgĩthiĩ Del Monte ũgĩcoka lease expire ũgĩũka moko-inĩ ma county. Na njuge indo ici ti cia kwa niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe nĩ cia mũingĩ wa Murang'a na ngwe mũhuano nĩ ndarĩ kanjũ ndĩ mwanake mũnini kĩharo kĩa Mũmbi Murang'a town nĩ kĩiyĩtwo nĩ minister warĩ mũnene tũkĩng'ang'ana tũgĩgĩcoka na thaa ici nĩkĩo gĩthakagĩrwo nĩ anake na airĩtu. O ũguo indo ici cia mũingĩ tũngĩciramata wega ona ti ithuĩ cigateithia nĩ ciana citũ mĩaka 30-40 ĩgoka ũtonga ũcio wĩ mũgũnda-inĩ ũcio korwo mbeca andũ arĩa mathiaga kuoya mahiga marĩaga county nĩ andũ a Murang'a mangĩrateithĩka tondũ rĩ mũgũnda ũcio twarĩ ũhoro waguo ũkoragwo na andũ aingĩ mũno mathiaga makenja mahiga na gũtirĩ ciringi ona ĩmwe maheaga na hĩndĩ ĩyo mũgũnda nĩ wa county na korwo marĩha county kanyamu nĩ tũngĩona tũthendi tũingĩ twagwĩka maũndũ manenanene na Murang'a itũthi na mbere gũkĩra rĩrĩa mbeca cirathiĩ cikoyo nĩ andũ kĩũmbe na hĩndĩ ĩyo nĩ indo cia mũingĩ na gũthũkia makĩria ona matirarĩha kĩndũ gĩtagwo single business permit matirarĩha ceci gũtirĩ igoti ona rĩmwe rĩa county mararĩha atĩ mangĩruta monanie ĩhĩ he kĩndũ tũkĩheaga mũingĩ na matũrĩte hau makĩenja mahiga ona magathũkia environment ona atumia na athuri arĩa marĩmaga kũu kando mathũkia environment iyo ona matiragĩcoka magakĩmĩthondeka wega ngũmathaitha please ndĩmenyihĩirie kĩhoto nĩ atĩ indo icio ti cia nĩ cia mũingĩ ti cia gavana. Mũgũnda ũyũ ũrĩa ona gũtuĩka tũkuonete ta wĩna cira igoti-inĩ no we ũkĩrĩ wakiri no kũmenya marĩa ũngiuga na marĩa ũtangiuga. Mĩgũnda yũkaga kũrĩ thirikari cia kaunti atĩa yumĩte kũrĩ mũndũ kĩũmbe? Mĩgũnda taitũ nĩ mĩthemba ĩrĩ gwĩ taitũ iria ciĩtagwo freehold ici cia icagi-inĩ icio nĩ cia mũndũ mĩndĩ
na meidi iyo freehold ici murada mutu taxi hedege au national government yenda gatinyu well ni dioi ndikwenda kwaria cia mundu ungi njuge freehold ni ya mundu kiumbe yuraga ikiyaga na muno ni migunda ya gutigirwo iyo migunda icagini na gukio migunda etagwo ya lease matauni-ini nona lease no tore ungithi ukomborithio ni mundu mugunda kana nyumba ituge wikaraga tuge banana indo ikwa mundu indo komborago kariha kindu iyo ni etagwo lease ukomborithitio o kahinda kaiganona ati muthenya uria ukauma to nyumba gagitiga ya mundu uguo migunda ya lease maanishaga uhetwo uramate mugunda ucio gwa kahinda kaiganona riria gathira icokagira mwene landlord good na landlord niwe county government run inyo muwa yari uri urari naguo ri mutikwamba kumwa priority kana guthiaga tene getha mugunda kamauni ya lease ya kamauni ya thira nigetha gutuike irungo ne kuoya ri hathiaga te hau good he policy iho yugite uria uma hori aheoke priority no to mwako na cokerio either aikoni kuragire bata mwene mugunda thina mbere na undu ungi mweru kana aikoni akuheana lease ingi kihoto kiugite wambe heu uri rari kuo mbere an example gokuhe ni mugunda wa Del Monte ru gwenyewe mugunda wa Del Monte totanaingira thirikari ino itu no expire na aria mari kuri maki na meciria mao hamwe na thirikari ya kiriho ya President Uhuru makiuga mari niwire Del Monte na makiri niwiro no makio condition makirwo manegere county ya Murang'a mugunda 1,000 eka 1,000 na mana ndu mugunda ungi na county ya Murang'a ikiheo ha turakire riri ona turakire thibitari ya Kenneth Matiba ucio no mugunda uracokeirio thirikari ya county riu uyu mugucokerio uyu eka 900 magi ndure murenda gwika tena guo governor uyu mugunda ona wokire gwa county through shira hena andu mathitangite county magishindo kogo mugunda igoti rikiuga no wake no wa county mugunda uyu gwa kahinda gaka county ireciritie kwamba gukomborithia o kware peke yake niki taru kware icio ci hau cingihota kureha county Murang'a county ni ona mbeca cia gwika maundu ngurani maundu macio twikaga megi ucuru wa ciana megi kandici inua mkulima telemedicine solarization ni makwenda support na hau no tungiteithika ona arimu ICD ni mauga na mende gu support maundu fulani maundu macio mangioneka kuma kuri kware kuma maundu ta macio nego no understand no bado ona acio meku kware-ini icio na makene makiria magikomborithia ni county niki tondu county ni kumahe a legal document mundu angioya athi fegi akombe runi biashara yake ya kware ithereme niguo kai muna system jeru cia maundu ma migunda Murang'a ni turathondekire system jeru na ni kwenda kwira mundu wothe wi na broti either lease kana ya twita letter of allotment ici koragwo matauni-ini kana broti cia kuria icagi-ini uthie ofici cia sub county cia Murang'a urore broti yaku ino ri brain lease cia koragwo kuria maofici maitu Murang'a na riu na yure kana ona kuhe yure riu turaci digitize turacikira thiini wa mitambo riu mundu ari hinyaga thimu akarora kana broti yake iho kana ndiriho oko ni enda kwendia arihuthagira o njira cia kiriu riu ni tureririe mundu wothe wi broti matauni-ini maitu kana urban center athi gwa sub county a confirm document cieho nigetha going forward turihuthagira system mundu megi migunda na ni wega ngwete
ofici cia mĩgũnda nĩ maita merĩ. Kũrĩ cia thirikari nene, icio ti citũ. Harĩa Murang'a taũni he ofici twĩtaga ya mĩgũnda, ĩyo ti itũ. Ĩyo nĩ ya national government. National government. Kũrĩa andũ mekagĩra search. No ithuĩ ofici citũ-rĩ, nĩ tũrĩ record cia lease na letter of allotment, icio nĩcio cikoragwo maofici-inĩ maitũ. Icio nĩcio tũra digitize. Okay, good. Tũkĩrekereria Mheshimiwa Governor, ndeto icio ingĩ nĩ cia kũndũ gwĩtagwo Maragwa. Kũndũ gũkũ nĩ gũkoretwo na ciĩko nyingĩ mũno. In fact nĩ kuo gũtongoretie thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, ciĩko cia atumia kũhahamwo kĩmwĩrĩ, ona haranio cia kĩmũciĩ na maũndũ ta macio. Na nĩ tuonire atĩ thirikari yaku nĩ ĩrateithia andũ acio rĩrĩa moka kuoya ũteithio thutha wa kwĩrorerwo nĩ thirikari nene na mũno mũno nginya maabitha ma borithi. Nĩ tuonire kũndũ mũrarĩhĩra andũ acio thibitarĩ na mũkamatũmĩra nginya ambulance na mũkahũthĩra mbeca nyingĩ. No nyende gweta kaũndũ kegiĩ itũra rĩa Maragwa na waganu mũingĩ mũno ũrĩa ũkoretwo kuo. Ndikwenda kuga Maragwa kwĩna thĩna atĩ unique na andũ a Maragwa nĩ ega. Njuge mathĩna marĩa me Maragwa me kila mahali. No kwenda gender based violence igũrũ mũno handũ hau. Ikuo. Na nyende njuge mathĩna macio mekuo kila mahali. Na nĩ wega tũmarore ithuothe twĩ society. Twĩ thirikari ya county na also nginya makanitha. Tondũ ũcio nĩ thĩna ũkwenda ũrorwo na njĩra nyingĩ. Njuge Ngai ateithia nĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra. No nĩ wĩiguĩte ndeto icio mũno. Ona to ũguo. Ona kĩrĩtaga teenage pregnancy. Na nĩ wega njĩre andũ arĩa maranyona atĩ ndũngĩgĩa ũrata na mwana wa kĩanda wa mĩaka 18 ona mũngĩiguithania. Ĩyo ngĩthiĩ igoti ndũngĩthiĩ kuga ĩhĩ nĩ tũiguithanĩirie aca. Kwĩragwo na gĩthũngũ age of consent nĩ mĩaka 18 kwota. Koguo nĩ ngwenda gũkania andũ arĩa maratwĩrorera please tondũ nĩ tuonete macira macio maũndũ macio me maingĩ mũno mũno. Please tukaneteke kũgĩa ũrata na mũndũ wĩ kĩanda wa mĩaka 18. Ithuĩ ripoti ĩyo ĩngĩnyitwo no hingũrĩrwo cira na wohwo. Na nĩ twĩrĩte twarĩirie obitha a thirikari nene a ciana ma take action against mũndũ wothe ũragĩa na ũrata o wothe wa mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18. Na icio nĩ ciana ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩthoma na no ti maũndũ ta macio. Naguo thengio nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩu Governor, ngwenda uge ũhoro na ũkiugaga ũhoro-rĩ, we no wĩra ũraruta ũkirĩte ki kwaririo Kang'ata ndakaria cio teti no wĩra nĩ ũratukũra nĩ ũraganwo mũno wĩra waku nginya ngerenwa nĩ ũraheo cia Kang'ata kĩa ũkirĩte ũgĩciria atĩa mũthuri? Okay, isi gĩtĩ gĩkĩ ndaheirwo nĩ mũingĩ wa Murang'a nĩ njokagia ngatho, no meciria makwa nyonaga nĩ gĩtĩ Ngai akũhete na mũingĩ kĩgiĩ wĩra. No itĩ icio ingĩ nĩ irĩ element ya politics. Na politics nĩ njega tondũ nĩyo yakaga na gũtũnithia bũrũri harĩa ũrathiĩ. Niĩ nĩ nyendaga kuga mbaru arĩa marahũra politics. Na wega wayo andũ nĩ maragia maũndũ marĩa marahutia mũingĩ. Patike mũingĩ ũyũ witũ wa Mount Kenya. Macio nĩ maũndũ mega na nĩ tũkwenda tũmanyite mbaru. No wega tũ admit atĩ position ĩno itũ ya governor nayo nĩ yendaga at least mũndũ gũ concentrate. Tondũ Jesu nĩ atwĩrire ndũngĩhanda mboco ũcoke ũgethe ngano. Ũkagetha kĩrĩa wahandire. Ũkagetha kĩrĩa wahandire. Koguo ũngĩtĩkĩra gũ concentrate na maũndũ marĩa wĩnamo. Na nĩ maingĩ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno na maritũ. Na ndũhinyĩtie mothe. So amba wambe wĩhe time concentrate. Wakinya hĩndĩ ĩyo rĩ tũtikĩrĩo bũrũri ũyũ. Thank you mũno Governor. Ndikuona ta harĩ ũndũ ũngĩ kana wĩna ũndũ ũraigua wa sekondi 10 ũngĩgweta. No kũririkania andũ please mũthenya wa Tuesday next week makaumĩra hĩndĩ ĩyo tũreka fresh recruitment ya Kang'ata kĩa. Tũmĩtwarĩte primary ciothe cia Murang'a nĩgetha andũ othe magĩe na chance. No ndamũthaitha please opportunity ici nĩ cia andũ arĩa mena mĩrimũ chronic mĩritũ
ti mundu uri ungi afford ungi afford please neke turekererie aria mahinyirikite thank you governor asante sana thank you muno muthikiriria mwiroreri ucio ni Ndagitari Irungu Kang'ata governor wa county ya Murang'a ni twatiriha mohoro mainoro thaa 3 utuko wa umuthi torokane rucurusine twina Njoroge wa Githiji mwaria na njira ya ciiko etagwo Liz Wangari na mwiroreri titaguko kuma go